We mwega mwiroreri ni mwihoko wakwa ukiri thayu mwaka uyu mweru ngakihoka ati Ngai wa muoyo no akugitirite nitwagicokereria ringi na tabarira itu ya rugendo rwa mutumia wa ndigwa na atumia othe aria makoragwo makirera twana twao makiri aiki aria ni hamwe na single mothers. Muthenya wa muthi njitikiria ngutware nginya guku guo Githuraigia 45 hari na mutumia ukaite na koguo ndakiuga ati no nginya ndikinyie guku tuingire nawe tumuthikiririe amu tuigire ati no nginya tukorwo tukimaheaga matu maitu tukamathikiriria na nigetha makeiturura na okorwo hari kindu tungika tugakorwo tugika turi nawe mwiroreri. Ririkana gu subscribe okorwo ndukiri uragi subscribe, tuika wa ku like video no, share na nigetha ikorwo igikinyira andu aingi. Karibuni. No, rejection tondu na my mom wenda kunjura ndi munini tari ndikoragwo na kara kamwe njiragwo ni cucu niwe wanyunire kara kau tondu niangeragia mathina maingi muno. Ria ndabutirwo wira mami nianyingatire na mwana wakwa ngĩikĩrio mwana ngĩikĩrio ũguo bara ndangĩrwo thiĩ ngakue na kũu. Niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba yatherũkaga maĩ. Rĩu ngĩika to magĩtagwo ciana cia maraya magateng'erio na banga kwanja mwanake wakwa ta ici ndawa nĩ cia matharĩ. Mwana ũcio wakwa arutire thĩna hĩndĩ ĩyo wa meciria. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya ya rũgendo rwa mũtumia wa ndigwa. Yes, mwiroreri ni ndagikinya guku ni kuria ngukwirite ngukorwo ngicera muthenya wa umuthi na tabarira itu ya rugendo rwa mutumia wa ndigwa rwatukinyia guku guo kwi mutumia uyu uria ni wa ndigwa ena miaka 24 kuma muthuri wake akorwo akihuruka. Ni amutigiire twana twiri twake turia akoretwo agiturera ni akora agituhe rugendo ru na oho akiri na kabratha gake karia kanini karia tukiugaga ni aria makoragwo magiftitwo na njira ngiri mukorwo mukikona niko kaudi mwikirire hau wa screen ni ndera tukorwo tugitaririo rugendo rwake ni rwaruo ruingi muno maithori ni agukorwo akiiturura amu haha tugire atiri turikoragwo tukihe andu othe kana atumia a ndigwa kana we ukoragwo kirera mwana waku weika na he kaundu wakorirwo kigerera ni tumuheaga platform ino nigetha mugoka mukeiturura kiria gikoragwo muigite ngoro-ini cianyu mugakorwo mukihona kindu kia mbere nawe mwiroreri tukirana atiriri ni tukurikoragwo tukinyitirira aya aria marakorwo makienda uteithio. Karibu sana. Thank you. Thegi guku ni gwa Gikeno TV. Yeah. Twambiririe na maritwa maku umite ku na guku turi niku. Njĩtagwo Wambui nyumĩte Kĩrĩnyaga. Okay. Ni twatiganire na mũthuri wakwa miaka 24 miaka 24 iria rĩu ĩhĩtũkĩte. Ni ndũrĩte na ruo runene muno rwa ngoro na mathĩna marĩa ngoretwo ngĩgerera ni maruo kinya hau woi Wambui waciarirwo Kĩrĩnyaga muciĩ wĩna ciana cigana? Muciĩ twaciarirwo tũrĩ atano. Okay. No niĩ ndireranĩirwo nacio. My mom ahikire akiuma na nda kwa baba witũ. My mom rĩrĩa athire kwao akĩnjiarĩra kwao ngĩtuo cũcũ witũ mamu wa mami. Rĩrĩa ndatuirwo tondũ ndaciarirwo kũu rĩ, my mom nĩagĩire mwana ndanjiarire akĩhega wendo wako ngĩrerwo akĩnde agĩthiĩ kũnjikia rũĩ rĩ akĩrwo nĩ cũcũ tigana na mwana ũyũ reke tũmũrere ngĩrerwo nĩ cũcũ. Na ndakinyire mĩaka 15 ngĩũka ngĩandĩkwo mĩindi ngĩũka ngĩrutaruta mĩindi gĩcoka ngĩona mũthuri ũcio rĩu twarĩ nake. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka tũkĩoyana nake ndarĩ na mĩaka 16 tondũ ndandĩkirwo mĩindi ngĩteceka mũno. Ngĩona rĩrĩa ndonire mũndũ ũranjĩra nĩ arahikia akĩhikia. Rĩrĩa ahikirie nĩ amenyire ũrĩa ngereire maru akĩambia kũniteca akĩambia kũndehagĩra ahiki nyũmba. Niĩ ngĩgerera maruo ngĩikara na mũndũrũme ũcio na kwĩyũmĩrĩria.
ngĩikara na mũndũrũme ũcio na kwĩyũmĩrĩria tondũ ndona ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ ngĩumĩrĩria ndĩna 16 ngĩikara itakũgĩa nginya mwana. Nĩ ndathiaga thibitarĩ ngerwo no ndĩgĩa mwana ngĩgĩa na mwana ngĩgĩa na mĩaka 20. Thaa ici nĩ mwanake mũnene. Rĩrĩa twaikarire nake ngĩona nĩ araniteca kũndehera ahiki nyũmba. Ngĩona nginya harwa ndwamũria ũhoro wa ahiki acio akahũra akaniumisa. Ngĩona reke ndĩmwehere ngĩehera ngĩra Ngai atwarane nani. Nĩ ndathire ngĩtiga mwana ũyũ wakwa kwĩ mami na ngĩo rĩu arĩ wa mĩaka 3. Watwĩra na mĩaka 16 mũndũrũme nĩ anjia gũgũteca tondũ nĩ amenya nĩ ũgereire mathĩna. Nĩ ngereire maruo. Ũkũgĩra mwana wĩna mĩaka igana? Mwana ndaumire nake wa mĩaka 3 thutha wa gũteceka. Rĩu ngĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ ngĩra Ngai nduta tu mũciĩ na ũndũ ndũkanareke ndĩhũgũre ta mũtumia wa Loti. Ngĩthiĩ ngĩambia kwandĩkwo mawĩra ngĩandĩkwo mũkawa na gũkũ taũni. Ngiuma mũkawa ngĩcoka ngĩandĩkwo mĩindi ngĩruta na mathĩna. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩ ndatigĩra mami mwana ũndũ mami ndanderete nĩ amenete mũno. Ndathire ngĩmũtiga rĩu ngĩũra ngĩmũtiga. Rĩrĩa ndathire ngĩmũtigĩra ngĩũra ndora thutha wa mĩeri 2 ngĩthiĩ ngĩambia rĩu kũmũteithagia. Rĩrĩa ndabutirwo wĩra mami nĩ anyingatire na mwana wakwa ngĩikĩrio mwana ngĩikĩrio nguo bara na ngĩrwo thiĩ ngakue na kũu. Niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba yatherũkaga maĩ. Ngĩikara kũu ũguo twakoma nyũmba ĩyo kũndũ gwatherũkaga maĩ tondũ ndĩarĩ ngoroge. Ngĩkombora hĩndĩ ĩyo ciakomborithagio 200. Rĩu ndathiaga ibarũa ngathiĩ na mwana wakwa ngĩcoka ngĩona mũndũrũme nake ũcio nake rĩrĩa anjoire tũkĩambia gũikarania. Thutha wa mweri ũmwe nake akĩmenya story yakwa ũrĩa ndecekete ũrĩa nderetwo ũrĩa itendetwo nĩ aciari. Spirit ya rejection yaku nĩ ndũrĩte rejection. Ndathire no rejection tondũ na my mom endaga kũnjũra ndĩ mũnini. Tarĩu ndikoragwo na kara kamwe njĩragwo nĩ cũcũ nĩwe wanyunire kara kau tondũ nĩ angeragia mathĩna maingĩ mũno. Kara ga kũgũrũ ndikoragwo kaka ndikoragwo na kara ga kũgũrũ. Nderirwo nĩ cũcũ nĩ anyunire kara no nĩ nyũmĩrĩirie nĩ ndũrĩte ngereti ngũhoyaga Ngai ngera Ngai tu anyũmĩrĩrie tondũ nĩ rũgendo ndũrĩte rwĩna ruo na bado rũrarĩkĩrĩirie na ruo biũ tondũ rĩrĩa mwana ũyũ witũ ndathire ndeciririe ndaiguire mamu abutaga rĩrĩa tondũ nĩ erĩga gũpass mĩaka 6. Mĩaka 6 mwana ũyũ ndathiaga na magũrũ ndarũgamaga ndamuoire atekũrũgama atecekete ndarĩaga ndanyuaga. Rĩu atecetwo ũndũ egũkua. Ngĩra Ngai ona agĩkorwo tũtireranĩirwo na ciana ici agĩkorwo mami aciari akwa matiarendire na matienderire. Ngiuga reke njoe mwana ũyũ. Rĩu rĩrĩa ndathire nĩguo njikare na mwana ũyũ ndĩmũtungatĩre ngĩingata gwitũ kũndũ ndaingatirwo nginya ndirĩ nginya mbia cia gũthiĩ gũkombora. Ngĩingata na mwana ciana ici cia corona ndĩna kĩmwana na kairĩtu kararĩkirie form 4. Rĩu ngĩingatwo magĩtagwo ciana cia maraya magateng'erio na baka kwanja mwanake wakwa ta ici ndawa nĩ cia matharĩ. Mwana ũcio wakwa arutire thĩna hĩndĩ ĩyo wa meciria. Ona twaingata tũkĩagua biima mwana wakwa akĩnyita nĩ depression. Atũraga akomaga matharĩ. Ici nĩ ndawa ciake ngĩraga matharĩ. Ĩno nĩ kandi ya matharĩ. Ici nĩ ndawa cia matharĩ cia depression. Anyuaga tondũ agũrũkaga o kĩndũ thutha wa mĩeri 3 angĩaga kũhũthĩra ndawa ici nĩ kũgũrũka agũrũkaga. Tondũ nĩ twaingatirwo makĩona mathĩna marĩa twagerera. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaingatirwo ngĩũra na mwana ũyũ ngĩmuoya tondũ mwana ũyũ ndamuoire ategũthiĩ na atekũrũgama. Nĩho ndagĩire mwana wa kerĩ ũcio nake atũraragia nja. Arabu mwana ũyũ mũkũrũ kĩrĩa gĩatũmire ndigane nake nĩ kwĩra mwana ũyũ wakwa ndahikĩte nake akamwĩra miss baba yako niĩ ndirĩ mamu ndirĩ baba wanyu
mwana akwa nĩ ũrĩa tũraciarire rĩu ngĩigua ruo rũingĩ biũ rĩu ngĩona ngĩciria ngũre ndawa he ciana ici na tũnyue tondũ ngĩona ningĩ nĩeka atĩ nĩambia kũniteca ũcio ngĩona rĩu ngĩra Ngai areke tu ndũre mũtũrĩre rĩu nginya ngĩmena kĩhiko nyua ndionaga gũtirĩ mũndũ ingĩenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ ũrĩa wanyitaga kũgereria maruo rĩu niĩ ndũraga ũguo njikarĩte ũguo itarĩ mũthuri ngiuga reke ndungatĩre mwana ũyũ ndũraga tuona gĩa kũrĩa tũkaiganĩra ndekire ngĩingĩra nyũmba ĩno ingĩraga nginya maĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ ũrarĩ nĩ ũkũhũrwo kana mateso marĩ hĩndĩ ĩyo ndahũragwo bado nĩ ũcio rĩu twatiganire mwana kairĩtu kau gake bado ke standard 5 rĩu ngĩona reke ndũre mũtũrĩre ndĩmũthomithĩtie kĩbarũa kĩrĩa ndanyita ngaruta ndona nginya nguo ngaruta mawĩra nginya ciana ici cione gĩa kũrĩa niĩ njũragia tu nyũmba ĩrĩke na gĩa kũrĩa tũtirĩ gwitũ ona Ndithemba ĩkinyaga ta ĩrakinyire nginya ndiamarugĩire thigũkũ ngĩona reke tũikare ũguo tuona gĩa kũrĩa tũkaiganĩra rĩu mwana ũyũ tondũ njĩra Ngai andirikane tu tondũ mwana tondũ ona nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa depression rĩu akomaga Mathare nĩwona ta rĩu ndoithirio nĩ mwendi mwega kĩrĩa kandi ya NHIF nĩyo ĩndĩhagĩra kĩrĩa SHA nĩyo ĩndĩhagĩra ng'ang'ana rĩngĩ ngahoya arata mbeca iria nguona tũbeca tũrĩa ngwĩtio tũnini twa thibitarĩ ici ingĩ ikarũgamĩrĩrwo nĩ SHA rĩu anyuaga ndawa cia o wiki ndawa cia ngiri o wiki ngiri niĩ ta rĩu nĩagĩte ti ciothe nona mũthemba ũyũ hatirĩ nĩ araninire tũrarĩ tũcoke thibitarĩ ndĩraga mbeca cia kũgĩra aninĩire nginya wĩra ndĩraigĩte rĩu njikarĩte ũguo ngĩeherera niĩ ngĩona reke njikare ũguo rĩu ngĩmena kĩhiko gĩa kũhika biũ ngĩigua ndamena kĩhiko biũ rĩu ndũrĩte ũguo ndaumire kairĩtu gakwa ke standard 5 na thaa ici nĩararĩkirie form 4 rĩu ndutĩte mawĩra ngaruta mawĩra ũrĩa ndakorerera ngaruta nginya wa kũhũra nguo ndĩratũraga nguo rĩu rĩrĩa ndekire ndaumire kwa mũthuri njikarĩte ũguo my mom nĩerĩga gũpacia na mĩaka 6 kuma pasi apasi nĩatigire mwana ũyũ witũ December amũtiga rĩrĩa ndaiguire mwana ũcio nĩaratecwo nĩ ciana tondũ ciana icio ingĩ tũrĩ 5 ithuothe no ciana iria nacio nĩciamenyire tũtireranĩirwo hamwe na makimenya story yakwa ũrĩa ndecetwo nĩ aciari ũrĩa ndecekete ndiaciarĩirwo kũu makĩnyingata kũrĩa makĩnjĩra gũkũ ndũgũikara tondũ we ndũrĩ witũ ngiuma nĩndaumire tondũ nona ũrĩa aciari makĩmonirie no nginya mangĩagĩikarire niĩ ngĩkiuma tu rĩrĩa ndaumire mwana ũyũ tondũ my mom hĩndĩ ya pasi nĩatigire mwana ũyũ December ngĩona reke njũre na nyume nake ũguo ndakĩingata ũkiuma nake ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba na ciana ciakwa 2 na mwana ũyũ rĩu ngĩikara nake ngĩng'ang'ana ndũrĩte ng'ang'anĩte rĩu tũikarĩte nake rĩu thaa ici ndĩna mĩaka 3 kuma ndamuoya bamwĩra nĩngũmwĩkĩrĩra mbica ĩyo ya mwana ũyũ wayo nĩikaraga nake gũkũ rĩu gũkũ wĩikaraga we kabratha gaku na ciana ciakwa 2 rĩu njikaraga nake nĩemĩagĩra akethugumĩra tau hau ũrona ikarĩte athugumaga hau na akemĩra ndũrĩte hũrĩte maitho tondũ rĩu ndauga nĩ kũgũra pampers mbeca cia rĩu ũgũkona rĩu gũkũgũrania mapampa akemĩra tu na nĩkĩo njikarĩte nyũmba ĩno njoete rĩu ĩno atĩ rĩu nĩyo ngeretie mũno tondũ no ũrĩa ngumĩte nginya gũkũ igũrũ na nĩ kwaura nĩingagĩra maĩ ngĩra Ngai tu nĩngũmĩrĩria gũkũ na ciana ici ngĩona tondũ ndikĩrĩ na ũhoti wa gũkombora manyũmba mega ngĩona reke njikare gũkũ Ngai no arĩũka kũndathima Ngai nduta mawĩra nĩnjĩrĩga kũheo mũtu na ngaheo njiko na ngaheo kĩrĩa na ngaheo mũtu na maguta na njiko nĩ Bishop Ben rĩrĩa ndĩmokĩte haha Gĩthũra ireri ngĩheo nĩandeithirie mũno tondũ nĩndambire ngĩthiĩ ngĩiga cabaci atiga hau ndarugagĩra ngĩrwo njehere hau ũguo ngĩamba kwehera
ngiona reke njehera riu mwana wakwa nake ndi mwanake uyu wakwa ri ria twaingatirwo mucii gwitu tondu twaingatirwo onake maingatithagio na kibanga ni ciana icio ingi agitao mwana wa mumaraya mwana ucio akirwara depression riu ni mwana uyu aturite anyuite dawa cia mathari mwana ucio anyua dawa cia ngiri arutire thina ucio riu hindi iyo twathiite gwitu tukiingatwo angeto njambe ngucokie thutha hanini kana ndaka gaku thina munene ukoragwo uriki uyu thina wake munene ndaragia no hau urona agikarite ndaragia akemira agethugumira nikio urona njikirite cushion iyo kiria kiratathi at least mubuto ucio riu angimira thia ngahura uyu nake wi mathare eko uyu nake wi mathare ona agirirwo ni kana ga sister yakwa mathi nio mokaga kumukipu mbico guo kugeria kumunina stress to ni karokite gucera mathi na kuguo round uguo mwiroreri Susan akegwite uguo maito ena mwana umwe uranywa dawa tondu nianyitirwo ni depression na he ungi ni disabled ucio atungatagwo riu ukoragwo bindago wikare nyumba kana ni bindago ona ndaruta wira riu nona ngurite nginya nguo riria hindi iyo ndirarugaga ngiria cabaci ngathie wira wa kuhura nguo rimwe ngathiururukia nguo ni nguthia ngagura nguo ici cicenjagio na irai kuria Karioko to ni maciendagia raithi ndi guthiururukia niguo nyone at least cia kuria na ringi ngona cia kuriha nyumba no riu ngona tondu ndikageragia guikara nyumba no ni undu wa mwana uyu tondu tariu ndungikara ndingihota guikara kundu mburoti ati murathi kioro kiria mwana uyu ni egukorwo stress hari andu to ringi ni ameire ringi ndire hakuhi ndigenda muhingira nyumba ndamuhingira nyumba ngathie riu kuhang'ahang'a tuone gia kuria na nyone mbeca ringi cia dawa ta ici tondu mwana uyu anyua dawa cia ngiri 1 o wiki riu ni ngeragia tu wira uria ndona ndicaguraga mawira ni nduta tondu ndire na riu nona tariu uguo haha urona tuikarite mangai-ini ngai ngeragia ndute mawira mothe nyumba teno ikiremo ni kuriha ni tungithi guikaraga bara tondu ni wa mbere tutire na gwa guthii ni twaingatirwo na ni ma nindetikirie kuma tondu ciana ici ona uria aciari makimonirie ni tutireraniirwo na aria muciaranirwo nao nio mamuingatire ni matuingatire na thaa ici ni umenyaga kuria mari ni mari okuo ni njiguaga mari okuo na ndi ndacoka kuma hindi iyo matuingata ni ndaiganiire pole muno na Ngai niagukorwo agika undu so mwiroreri umuthi rugano rwitu ni ngurani tukiuma na Susan Susan ye ni kiria tutingiuga kiria ukijuge Susan akoretwo akirera ciana ciake aria ikara no igua ena nginya mwana disable ungiakoretwo anyititwo ni depression na ni agereire maundu maingi na ni uga ndangenda ngina thici ungiona mundu urakwenda ndungenda guthii gikari no koriro ni tari uguo thia kwa Bishop Ben ni muthuri muhonoku piu ahikie no ndu ekuhikia mbere ya ngiria ni tondu ni maria ndagereirio ni athuri ndigienda ona ni nyona mundurume uguo ngona hana nyamu mbere yako tondu anageria nginya kurago ni mundurume aya riu ni watwira he muthenya Bishop Ben akorirwo na Ngai murathime muno makiria ni akoragwo akinyitirira atumia ingi taya na ni ekaga wega na hihi nigetha mucemani nake ni kwiriro werirwo kana umirire uguo bahati igikugwira ni reke ngwire kiundu kiandutire angiuga ndinike kamenye Bishop Ben kiareka ni ria ndathire haria reri tamaka oririe ati guku haha tokoma hari mundu hura nguo ringi akagia nginya thina wa githuri woi ndekorire ndoya guoko iguru akinjuria we uruta wira wa kuhura ngimwira Bishop na njukaga gutine ndirambirie guka gwaku kanitha akiuria andu aria mari hau uguo kani makiuga ni manyonaga no ni riu ndaikaraga kuria thutha biu makiuga ni manyonaga akihe mutu akihe jiko
Ngai Ngai nĩ atũrie Bishop Ben muno ndonire rĩu kumbe Ngai Kũona ndware list-inĩ nĩ niĩ ndiarĩ no favor tu niĩ ndiarĩ nginya list-inĩ akĩhe mutuma tamaka nginya cabaci ona kwĩ hĩndĩ ndaga tondũ ndarĩ mũrwaru gĩthũri kwĩ hĩndĩ twarĩ ndarugaga cabaci icio tondũ ndakĩheo mũtu ndaheo njiko na maguta ngaruga cia thikũ ici igĩrĩ tũkarĩa Ngai atũre arathimĩte Bishop Ben nĩ tondũ ona gũtirĩ kuoneka mũndũ thĩno ta Bishop Ben Ngai atũre amũrathimĩte niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ona korwo mĩaka nĩ yongagĩrĩrwo korwo Ngai ma nĩ wĩrago Ngai gũra ongerera mũndũ mĩaka Ngai Bishop Ben amũtũrie ta ihiga thĩ ĩno nĩguo tũngĩhoya ni tondũ ndirikana Bishop Ben hĩndĩ ndakinyĩte mũico tondũ ndakoretwo ndatiga wĩra wa nguo ici nĩ ciana ũnjĩre ciana ithatũ na mwana cukuru no nĩ aranyua ndawa cia mathare no arendekana ndirĩ wĩra ndakinyĩte mũico biũ nima nĩ Ngai wa mwarĩirie rĩrĩa ndoire na no nĩ ndoire guoko hau makia akĩnjĩra ndarĩ na ndaturagwo nĩ gĩthũri biũ koguo mwĩroreri maitũ Susan ndahotire wĩra kana tuge aheo indo cia kwambĩrĩria biacara ndahotire kwa ihinda rĩrĩ ndũrĩ nayo ndirĩ nacio tondũ nginya mbeca iria ndakoretwo ndendia rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ndambĩtie kũruga cabaci nĩ mwana ũyũ akoma thibitarĩ mbirũ kũingĩra thibitarĩ ũguo ũtarĩ na ngiri kuma 10 ũguo nĩ wambindagwo rĩu nona tararata akwa nĩo hoyaga kĩrĩa na nĩ manjigua nĩ ũndũ tarĩu maroraga mwana ta ũyũ arata nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra mũno tondũ tarĩu ndatũra kwĩ hĩndĩ ndarĩ ndauma wĩra kĩrĩa wĩra wa kwandĩkwo mamĩidi ngĩthiĩ Ngirogoni na Ngai arathime andũ a Ngirogoni mũno tondũ ciana ici bado nĩ mateki part ya kũnyitĩrĩra andũ acio nĩ thiaga ngamera mwana akwa nĩ anyitirwo nĩ depression makateithia manyingĩrĩirie mwana ũyũ wa mbere kĩrĩa form 1 akĩingĩria akĩrĩrwo form 1 na form 2 hau nao ningĩ ngĩrwara mwana ũcio agĩtigĩra cukuru hau nĩwe mwana ũrĩa ũrarĩkirie cukuru nĩ kairĩtu gaka Ngai arathime andũ a Ngirogoni ciana ici tũrerete na andũ a Ngirogoni niĩ rĩrĩa ndathire ndauma wĩra wa kĩrĩa ngĩthiĩ ngĩiga hoteli kũu na tondũ ndathire hana ta ndĩrakua manyitĩrĩire mũno andũ a Ngirogoni Ngai nĩ amatũrie muoyo nao nĩ andũ methana nĩ manyitĩrĩire na rĩu thiaga kuo nĩ mahete gĩtĩo tondũ tũtũranĩtie nao na itĩo Ngai nĩ arathime mũndũ wothe wananyitĩrĩra Ngai amũrathime na rĩu kairĩtu nĩ kararĩkirie form 4 na rĩu njikarĩte ũguo nduma-inĩ tondũ mwana ũyũ nĩ mũũgĩ akona kĩrĩa cukuru arahĩtũkaga biũ no rĩu njetereire ũguo ndĩrarigwo rĩu mwana nĩ egwĩtĩrwo kĩrĩa nĩ anyũmagĩrĩria akanjĩra mama tumepitia mambo mengi nitasoma nitakusaidia sitakubali kudanganywa na vijana na rĩu ndĩrarigwo kĩgeranio harĩa gĩkwanĩrĩrwo ndirĩ na ũndũ ngwĩka niĩ no Ngai ndĩrete ta ndaraire mweri ĩmwe kwa Bishop Ben ndaturirie maru ndaugagĩrĩria nginya mbuma nĩ kũhoya mangĩra Ngai andirikane tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ ndirĩ ciana ici mwana nĩ athiĩ kũrĩkia form 4 nĩ mũũgĩ rĩu twetereire resort nĩ ndĩrera Ngai ahotane ũndũ tu niĩ kereire ũguo ararĩkirie form 4 Ngai agĩtũmaga andũ makagũteithia ona thaa ici ũguo no akũrĩkia nginya university nĩ tondũ Ngai nĩ mwega ma nĩ ngũkenera Ngai mũno angĩthoma to niĩ ndiathomire niĩ ndatecekire mũno niĩ tarĩu ndanageria kwandĩkwo mawĩra nĩ andũ athomu tamaka niĩ ngaga kwandĩkwo itakĩũĩ Gĩthũngũ niĩ ndiũĩ niĩ ndiathomire niĩ ngereire maruo matangĩhote nĩwa kwĩ hĩndĩ ndagũrĩte ndawa he ciana ici kuma ũyũ to niĩ ũyũ mwana ũyũ ũrona disable nĩ njĩra Ngai nĩ ndĩmwendete mwana ũyũ ingĩona thĩna ũyũ mwana ũyũ
mwana ne gutira ngithira tondu ndamoire atekurugama ni imagine mwana gukiaga atekuona gia kuria hari arakoma hau makaigunyu ngeragia ngera kaima ndimutikagira ona ngithia mawira tiga ndahura mai make mathugumo make tena ona gitanda giki uria kihana athugumaga gakora ni emirire ya rimwe njuragia ngaima wakionire tu ndure na maruo nginya mwana to mami akuire ngitigo na ruo ma ngai njuragia kana muturire uguo noguo githia kandi ateguthia nake ni mwana akwa uria ungi angikate andeithie nake ni arwarire ni mathina maria ngereire nyo ndiui ni ngereire mathina ono ngiro ni andu mwana to ndingihota kugura pampa ati cia ndure ndimugurire riu ndekaga emire ngahura mai ngahura nguo ciake Nturererwo ni eroreri ega na ni eroreri makonanga na Ngai ni agwika undu please eroreri a Gikeno TV make sure ni wahinya kabatoni kau ka ku like na ku share reke rugano ruru rukinyire andu aingi otoria kungihotekeka nigetha tuone kana mwiritu wake ni agukorwo agithoma nigo ni arikiri form 4 tumuteithie at least mwiritu cio wake to ni mugi akorwo akihituka kana akorwo agithi level iyo ingi thenge muno makiria ndiu kana mam no ukorwo gituhe namba he mundu ngenda gukinyira akorwo agikumireria na ningi akorwo agutumira support namba yako ni 0710 565 269 niko mwana wako ni athome 0710 565 269 kwa kana kauma no gathome nyona tu ni athoma ng'ang'anage na yakima Ngai no ariuka ni aguthoma ni tondu Ngai ni mwega guys tiate biacara yo ahetu indo cia guthukuma atigire oro uguo ni amu hari mwana uramufatara uyu disabled hari no ngiwe aranywa dawa cia depression ya madhare na bado ni ari na mwana shukuru ugakora maundu ni maingi na eika ararera akiribika nie haritwa njitagwo Triple M Favored na safari ni ya rugendo rwa mutumia wa ndigwa kana we ukoragwo hau gukirira twana twaku uri wika mikaga shua namba yakwa nayo ngoragwo gwikiriire haha uguo urathimwe yo ukorwo keraniria nanie nigetha tuke nigetha nguhe platform ukorwo kiiturura na maundu macio makiri more thengi muno makiri ririkana go subscribe ukondu kire urage subscribe like na share nigetha ikorwo igikinyira andu aingi nigetha tukiuga mwaka wa 2026 tukorwo tugiteithania ni sisi kwa sisi tunyitanirire nigetha gutigakorwo na kesi nyingi cia andu kwiruta muoyo ni wakigwa akiugania ni akinyite handu agakinya mwisho reke mwaka uyu ndugetikire mundu ona ni bocio waku kiri hau giaga na kanya ga kumungete tari ndoka guku kwa Mam Susan ni ngorirwo haya ni nyonire hari arata magukite kumungetia na kumenya uria akihana naguo niguo tufati gukorwo tugika ithuĩ tũrĩ a Kenya sisi kwa sisi thengio muno ni ndauga ni thengio ni tondu wa kunyita guku guo geni macio mangirike tutigire Ngai Ngai amurathime muno amen amen bye bye ni njitagwo Triple M